kuishimire yao ona one maregua garoku oya umanaga na hinya waku tondu Biblia ugaga atiriri Samueli Samson aciarwo roho wake inokire iguru riake ukimuheka kiria hinya na ciugo ici aya magiciareka thini wa tungata roho wake uroka iguru yao aromaheka magie hinya kwendera gwaku Ngai ona muriu ona roho mutheru. Amen. Samueli wa mbere 16 ningĩ Jehova akĩra Samueli atĩrĩ ũgũtũra ũrĩragira Saũlũ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũrĩragira Saũlũ nginya kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli iyũria rũhĩa rwaku maguta iyũria rũhĩa maguta rĩu nengera rũhĩa raha nĩ ngwenda mũnyitĩrĩrie ũmwe haha ndaingĩ ndirĩ na ũhoti ũcio mũingĩ nyita rũhĩa rũu ona korwo nĩ rwakwa bakune ndakweheria basi iyũria rũhĩa rũu maguta rĩu nĩ Samueli ndaiyũria rũhĩa maguta no ndiũĩ ũrĩa ndiũĩ nĩ atĩra ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesi Bethlehem ũharũke kamũtĩ-inĩ kwa mwangi Zakayo nĩgũkorwo nĩ ndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake nĩgũkorwo kũndũ kũu kwa ariũ a kamũtĩ-inĩ priesthood nĩ ndĩoneire atungatĩri. Samueli agĩgĩcokia atĩrĩ akĩhota atĩa gũthiĩ Saũlũ angĩigua ũguo no kũũraga angĩnjũraga haha nĩho thĩna ũrĩa njugire atĩ Saũlũ angĩigua nĩ ndathi kwa mũrana no kũnjũraga angĩnjũraga. This is the unit I'm talking about. Saũlũ angĩigua no kũnjũraga angĩnjũraga. Why should you kill me for you to shine? Why should I kill you for me to be? Jehova ekuga atĩrĩ oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ ndoka kũrutĩra Jehova igongona na we wĩte Jesi igongona-inĩ rĩu na nĩ ndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka nawe ũgitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩu ũka haha Bishop Joshua ũkarĩu haha apostle tondũ haha nĩ hamĩana rĩu Samuel no nginya thina thuri na nginya rĩrĩa rĩonio ũrĩa rĩgwĩka no akorwo na thu rĩu nani ndiagĩte athuri ati ona nĩ atano tondũ mwangi Zakayo akĩrĩ haha na nĩ ũitĩrĩria maguta mũndũ ndekuonia rĩu Bishop mũthenyonia nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte agĩkinya Bethlehem na wathuri itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga na waya athuri haha itũũra rĩrĩ makĩinainaga makĩmũria atĩrĩ ĩgũoka na thayũ kana nake akiuga atĩrĩ nĩ thayũ ndoka kũrutĩra Jehova igongona ndũkirwo nani na thayũ kamũtĩ-inĩ kũrutĩra Jehova igongona wĩamũra imwetherie rĩu wĩamũra imwetherie mũke tũthiĩ igongona-inĩ ningĩ akĩamũra Jesi na ariũ ake akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ makinya ho akĩbara Eliabu andũ acio nĩ magĩũke marona na kũu nja nĩtenda ariũ acio Korua no nginya rĩu meha ndĩroria atĩrĩrĩ ndĩna rũhĩa agũitĩrĩria meha nĩ ũtwetereire mwanake wa Jesi
Vigelegele na shangwe vizuri. Arũgamĩrĩri maikare thutha. I think because of the space. Yes. Bwana asifiwe. Bwana nĩarogocwo. Rĩu ndacoka hana reverend wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha njuke hamwe na mũthikabu wakwa na tungatĩri arĩa me haha ndĩtikĩre mũthenya wa ũmũthĩ kũnengera na ndungata cia haha nĩgetha moke mamũrwo tũteithanie ũtungata ũyũ tũthiĩ tũgaciarane thĩ yothe o tũgwĩkĩrwo nĩ mũthikabu wakwa nĩ kũrĩa mwĩhĩtwa atĩ nĩ ndĩmarorete ngamona ngamageria ngamathima ngamehokera kĩgongona ngona no mehokerwo na gũkũ bũrũri wothe wa Kenya wĩroreire na mabũrũri marĩa mangĩ ndungata ciothe iria ikuma haha othe nĩnyonete nĩ kwagĩrĩire. Niĩ Geoffrey Mwangi wa Wanjiru Reverend Geoffrey Mwangi wa Wanjiru handũ-inĩ ha athĩnjĩri a Ngai na kĩama kĩa wamũrani kĩa Priesthood Fellowship Church nĩ kũrehe ndungata ici cia pastors kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ciamũrwo gũtuĩka mapastors. Nĩ tũcituĩrĩtie na tũkona nĩ njĩte na nĩ ciagĩrĩire gũkindĩrwo ona kũnenehio kũingĩra wabici-inĩ ya pastors. Ũmũthĩ kũrĩ mweri 12 wa May 2024 rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Na rĩu tondũ o mũndũ nĩ akoragwo arũthĩrĩria kona o ũrĩa Roho aronanĩria noguo tũgwĩka na Ngai nĩ egũtũteithia gwĩka ũndũ ũcio. Ndĩna mũndũ ũrĩa wanyanjirie kũnyita guoko ndĩ kamũtĩ-inĩ etagwo Pastor Henry Kĩarie oke kĩgongona-inĩ mbere. Thank you. Ruta iratũ ciaku kũruta iratũ kĩgongona-inĩ tũmũhũrĩre rũhĩ wega agĩũka kidogo tu. Ũmũthĩ tũramũra andũ 10 koguo tũtingĩhota gũthiĩ process ĩrĩa yothe tũthiaga nĩ ta graduation. Ũngĩthiĩ graduation ya degree ya university dean of studies kana chancellor ndangĩhota kũhe attention o mũrutwo ũmwe kĩvyake, ndũngĩhota. Othe mehĩtithagio kĩ, ona thigari cihĩtithagio kĩ. Koguo rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ tũgwĩta nyina tondũ tũtihota gwĩta mũciari wa mũndũ o mũthuri wa mũndũ mũtumia wa mũndũ, othe marehĩta one touch. Tũrĩkie handũ hau tondũ nĩ mĩnĩ no nĩguo ngwenda. Ona ndĩraugire andũ othe priesthood mũndũ ũtarĩ certificate ya ũhiki mũbange mũthenya ũmwe inyuothe mũndũ moke na mũthuri na mũtumia tũmũhe inyuothe one day na tumuohithanie tumurathime mũndũ acoke athibati kũrĩa arenda. Ĩtiguo no mũtikenota kahiki mũkorwo na kanitha cia kĩroho itiekaga. Sisi tutabariki hizi harusi zote na tumuhe documentation. Ndũgaikare mũciĩ na family ĩtarĩ certificate tondũ we wa kĩroho gĩrai document tutawapea hapa mchana no pate mũthimũ gake kũrĩa
mukwenda no wae mutumia mukuru muhiku tutige gwitikiria wikire neti ta muiritu ni uguthire kiiritu uguo ge wethi utumithie gikobia kiaria rogo maduri na kitene nigetha mone na kamera cione. Thank you. Itekera kuikara the hau no kere kigo mbere yaku Mwangi Zakayo itekera kuthie faster ita the next ndina gutungatiri unginyonete ni atuike pastor na kugeria na kuona ni kwagiriire Pastor Billy Kariuki. Baba hau narua ugaikarira giti giaku no karuta ithatu Pastor Judy. Appreciate Pastor Kamau. Pastor Mariana. Pastor Mureithi. Pastor Ann and Pastor Lena. Muthikabu wakwa andu acio ni nyonete gikiro-ini kiao ni magirire ndimathimite na ngona no marute utungata na ngamageria uria kwagirire na ngona no mende kuingira thini wa gikiro kia pastors. Thank you very much. Negerai maguta ndamuhoya na ni ndamuhoya ashas mwitikire tuthina ruwa ukaiga kiraye mbere ya mundu na ni tukuge na space atungatiri tugerie tukuhe space kanitha gitu munini. I don't think twino ngimweni. I think that was an all kana haro taikira Pastor Mureithi. Thank you. Hey maguta, thank you. Tiga marohia marohia runini Reverend Mwangi tenda kuthi muishoria wirone waku head document ino you'll sign later. Thank you. Thank you. God bless you. Daho ya maguta marohia. Thank you. Mwangi Zakayo ndenda wabie haria kiambiriria Bishop Muthe ni uguthomera uhoro ucio itikira guthomera akorwo wi mutiri kana kurugamiriri wa umwe waya ni wega gukorwo hari we nigetho ace akorwo ta mufuto toyo thuno mundu akiko nderutagira wega rutagirwo ni undu mutirite. Thank you. Thomera maandiko macio. Okay. Johana wa 13 muhari wa 4 agigiukira akiuma metha-ini akiiga nguo ciake iria cia iguru thi tagueo uige thi akioya gitambaya gia kwigiria munengere tauro iria ya mundu uyu akioya gitambaya gia kwigiria akioha njohero agicoka agikira bakuri mai mau nida marathima negera bishofu ucio ekire chubishu hau na mai maya nida meka preservation. Biblia kwa gata gukorirwo tetwo mukira-ini wa njira utathambitio rurira ngiguthambia na cumbi na nikio tukira cumbi uyu haha cumbi uria ndungata Ngai ngata nginya thu ciaku naguo ndakwihe kirikaniro gia cumbi kiria gitathiraga na maguta maria maunokaga icoki na mekera mairi mau thambia maguru macio ukimarathimaga mai maya ni ndarathima agikatia akiambiriria guthambia arutwo nyariri akimagiria na gitambaya kiu eyohete nimukuhe space akimathambia maguru thio kimathambagia ukiaragiria maguru macio thiini wa toria Ngai na ria murio ni roho mutheru. Mai maya ni twa marathima, mai maya ni twa matheria, mai maya ni twa matua ma wamurani ati maguru mandu aya marikia kuingira maguru-ini maya ni ukurathima maguru macio tondu gukena na kurathimwo ni uria ugoka thiini wa ritwa ria Jehova nikio twarathima mai maya na twa matheria na maguru maya ni twa mariria riu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Mwathani andu aya makiamurwo magitherio maguru maya kuria guothe maguru maya magakinya twahoya uhoti wa Ngai ugakinya kuo thiini wa ritwa ria Jesu. Maguru maya ni twamariria kirathimo, ni twamatua maguru matari ma kawaida. We bless this feet that carries the good news in the mighty name of Jesus Christ. Maguru maya magithambio Ngai maraitikirwo ni maguta ma Ngai, maraitikirwo ni maguta ma Ngai. Shalom. Shalamaga Mwathani rathimanya thĩ ici
Chikuani horo mwega. Magigakinya tiri muthatu gathatuka. Magikinya kono kwina kirumi. Gukagĩa kĩrathimo. Magikinya kono kwina thĩna. Gukagĩa na wega wa Ngai. Magikinya kono gutarĩ na thayũ. Gukaihũra thayũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyarĩrĩ ici igĩthambio Mwathani. Amũra mĩtũrĩre ya andũ aya. Amũra mĩtũrĩre ya andũ aya. As they walk towards their destiny, I pray by the masses of God, they will carry the good news. They will carry the message of peace. They will carry the good news of grace in their lives. In the mighty name of Jesus. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ituria wega wa Ngai rĩroikarĩra athuri na atumia aya. Rĩtana rĩa matu-inĩ rĩrogĩa igũrũ rĩao. Wamũri wa Roho Mũtheru ecetopos ũroikara igũrũ rĩao. Ndagĩkeno Mwathani. I pray the power of the Holy Spirit will rest upon them. Let the ordination of God, the ordination of the Spirit, ordination of grace be upon them today. In the mighty name of Jesus. Gloria kukiugara maguta ma Ngai moka igũrũ rĩa Saul. He was changed to become a different person. And this afternoon, as you are servant, we pray as their feet are washed, change them, Lord, into different personalities. In the mighty name of Jesus, pray in the name of the Lord. They will carry grace. They will carry grace. They will carry grace. Esheteposa katoroposia baha itepeseteko letepesia baga lapakandoso wamurani wa Roho Mũtheru kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ ũroikara igũrũ rĩao. Marogarũrwo marocenjio wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩao na ũndũ wa wamũri wa kuma magũrũ-inĩ repesota lapakato. We prophesy you will be grace carriers. You will be anointing carriers. You will be miracle carriers. You will be the ranks of God, the feet of Jesus. You will carry grace. We command you arise. You carry grace. You carry grace. You carry grace. You shall carry grace. We prophesy grace. We prophesy grace into our life. Let us from today we put a demarcation. We put a separation. The lifting and transition that is happening in your spirit, in your body, in your life. I now declare Joshua chapter 3. See, today I have rolled away the low brush of Egyptian, and see, today I begin to lift you in the eyes of the nation of Israel. See, today I begin to exalt you. I begin to favor you. I begin to walk with you. I begin to give you a name, an inheritance, a possession of this kingdom. In the mighty name of Jesus, I decree and declare the reproach of Egyptian has been rolled away out of your life by the washings of your feet. The reproach is washed away. The reproach is gone. And from today, may you receive great names. May you receive great names. May you receive great names. Maritu amanyu. Jehovah arobereria kumapararia. Arobereria kumatheria. Arobereria gutuma mwithikirike. Arotuma mwithikirike. Aromuhe ũhoti. Aromuhe hinya. Wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikara igũrũ rĩa ũmwe wanyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. From today we declare a shifting
There is a shift in your life, a shift in your calling, a shift in your gifting, a shift in your position. They pray the shift of your name, the shift of your name. Favor will be your other name. Favor shall be your other name. Wherever you go, we declare favor. We declare favor. We declare favor. Favor. Favor of God. Favor of God. May your families favor you. May your friends favor you. May the church members favor you. May the church of Jesus favor you. May the world favor you. We declare favor. We declare favor. We declare favor. You shall be carriers of grace. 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 Although you are grace, although you are grace, you will carry grace. You will carry grace. Favor upon your life. Favor upon your life. I prophesy by the Spirit of Jehovah, the Lord Almighty has lured away the Egyptian leprous from out of your life. Receive grace. Shepokosa, Itapaso, Lehesua Pahado, Lehese Keposa, Yakehedosi Maha, Mande Nebosi Kaba, Tapeso, Ilemosi Aba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, there is transition right now. There is transition right now. In the name of Jesus. Amen. Amen. We declare, may it be so. And the church say amen. Amen. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Mwana nilitwamutia weki hoti wa mothe litwalia kunina na mono Jehova Ngai niwiyonire nogeturira aya mwe Jesu nitwamutia ribasi ande ribosave rinama seke ribasa rababosa nithekio gaturume kauthiku nitondo Jesu mwega aya nwamoho aicoki Ngai witu niwapiriria kumeka maundu mega ritwa riaku rirogocwo muno gaturumeka Ngai thikio ni roho waku mutheru uria wi hamwe nao thikio Ngai witu ni kigokona giki Emmanuel Jehovah we declare and declare my Father kuma muthenya wa umuthi Jesu mwega aya wathura Jesu mwega miturire yao ni yambia gucenjia Ngai witu aya nimekuhutia kuma yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame Yesu Kristo gaturumeka Ngai we mwenenda reke kĩgokona kĩambie kwaria reke kĩgokona kĩambie kũmahotanĩra reke kĩambie kũmatetera reke kĩambie kũmamũra magokona marĩa makuona matĩra Jesu mũrũ wa Ngai reke hinya wa thakame Yesu Kristo ĩrĩa yandĩkire na ĩkiuga mothe nĩ mathira kuma mũthĩ gaturumeka Ngai rũrĩra rwakwa rumanyitĩte irumi ciakwa iria ciaragia maũndũ marĩa maragia maimĩte marĩtwa-inĩ kuma mũthenya wa mũthĩ gaturumeka Ngai macio mothe nĩ mathira ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo ũhoti-inĩ wa Jesu Kristo na twaratha na twoiga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhotani igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tũkahoya na tũgetĩkia. Thank you. Niko haya Reverend Mwangi Zakayo na Bishop Joshua Mushoke thutha hanini mudigiri andu acio na niko haya attention silent the band thank you tũrĩkie kũmũthambia magũrũ no nĩ tũtigĩtie kũmũkinyũkithia gũtuĩka atungati amũre na nĩ ngũmũria ciũria ici
tondu muringi mujokerie mundu na mugambo wake ndo kamera ni mukundorera tunua tuure turaura look at the mouth tondu tukamatuira na tuo mangikaje gututanga neguria ne witikirite we mwenewe na hatari nganja ni witikitie ati we mwito tungata-ini wa wabici ya utungatiri ni njitikitie tuna mai shuma na ini no tucoke tumacoke tukumucokeria mutikara make mireni tutakurudishia mic. I know you are lover of mic. I know you love it. Tutakurudishia mic. Haya, kiuria kingi, thank you Mungu zaka uko na mic nyingi. Thank you very much. Kiuria kiri ni ugwitikira na uthingate ritana riri ukihoka ka Kristo na wethi na wathiki. Kamera ni murarora. Haya. Kiuria kingi nukwihita ati ni uri hoyaga na gutuiria kirira kiama utari uhoro-ini wigie mandiko matheru ma Kristo maria uri rutanaga ni uri ranakira no karutana uhoro uria mwega ukirutaga meciria ma andu gwathika na gukorwo na thamiri njega utakwamukira ihaki ni ukurutanagia muno guikara muturire utari na mwicuko na witheme njono ona ningi ukorwo na wigiriki ni gwitikira ni ukurumia uhoro wa uria urirutanaga na witikio na we mwenyewe witikio ngurarutana ati niguo na urumie mutugo wa kanitha uria uratungata ni gwitikira ni uriguanagira tha kaiguera aria mutari hinya tha na wendage andu aria arwaru na utungatage andu othe o undu umwe itonga ona aria thini ni gwitikira ni urumagira kihoto na hindi iria ukirona ona gitariho ona kana gitari bata ni gwitikira ta mutungatiri ni urikiraga hinya no gekira iheo ciothe cia roho mutheru na ningi ni urikagirira iheo iria ciothe cieho ugicionagiriria ta muciari wa kiroho na utaukua kiugo kia Ngai ni gwitikira ni ugwathika na utuike muheokeku kuri utongoria wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church na ningi ni uriathikagira bururi ni gwitikira ni urinyihagia hari ritana ria utungata wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church na hatari gukerura mwena wa urio kana wa umotho ni gwitikira ni ugutuika mutungatiri na ni uritiaga utongoria wa na watho wa bururi wa Kenya hatari kwamuranira ni gwitikira ni uritiaga atongoria aku na thikiri Ngai othe aria mari ngathi ino wamurwo na aria mari mbere yaku na aria mamuritwo mbere yaku ni gwitikira Ngai atuika mundeithia Ngai atuika mundeithia besti wa macaria uka haha ni ndarikia muro giaku ndi muiga wa maguta maku koguo ni heo gacira hau njuriria andu aya kiuria kiria giothe uraigua to kiuria to mahota guciugo gutanga na makunyarare tondu ni makiamuru koguo morio uyu kwenda nĩ mũrĩtĩaga mũthĩnjĩri wanyu ni turi mutiaga nĩ mũkaiga maguta make nĩ mũgacĩrĩra moria hapike moria ni mukaia nauga tutikama moria ni kipeti tondũ nĩ mũkwamũrwo ũmũthĩ nĩ mũkũira mũnyarare mũhũthi ona kana mũconorithie maguta marĩa me igũrũ wa ndungata ya Ngai aca tutikamuconorithia nĩ mũrĩtungatagĩra andũ othe mwena wendo na ngoro ĩmwe nĩ tũrĩ matungatagĩra arĩa thĩni na arĩa atongu nĩ tũrĩ matungatagĩra arĩa me igũrũ na arĩa marĩ thĩ nĩ tũrĩ matungatagĩra Ngai arotuĩka mũmũteithia icio muthe ndio ciũria icio ingĩ nĩ ũkũria Rafiki wao hizo. Nifanye ile kitu. Karibu mtoto nimoka na mutoja ofisi no ya afukating pastors. Nimuri andikaga. tũrĩ andĩkaga Nimuri ng'anagia. aca tũtikang'anagia Nimuri kaya thuri. Mutone muokai. Heki
kĩrire baba wa atĩrĩrĩ magai baba ũngĩrua gĩtiramenya atĩ baba waruĩte baba ũngĩrua ũngĩmena kũrua kwĩruo nĩ mũrĩtĩaga athuri nĩ tũrĩ matĩaga nĩ mũrĩkayakayagia athuri aca tũtiretĩkĩra nĩ kwenda Mrs. Sir James please ukorwo haha handũ-inĩ ha atumia aya angĩ ndũngĩaga ũkĩũria atumia aya ũkoretwo wĩ mũtumia kanitha-inĩ kwa ihinda nĩ ũĩ ruo rwa gũkorwo wĩ mũtumia kwanja wa mũtungatĩri Thank you, my bishop na mafuta mara medugo. Atugatiria mũramũro mũthĩ. Nĩ mũrĩ athĩkagĩra Madam Reverend. na ngoro itũ yothe Nĩ mũrĩ mũgeithagia o mwakinya Sunday mũkamũmenyera ũrĩa hana. Nĩ mũrĩ mĩkaga sure thĩinĩ wa mũciĩ wake kwĩna gĩa kũrĩa. Tũrĩkaga ũguo. Nĩ mũrĩ thiaga mũgĩcambia gwake kana rĩngĩ kwĩna TV ya gĩkonyo. Kĩũria kĩa mũico. Atungatĩri athuri aya mũramũrwo mũthĩ. Mũtungatĩri wanyu ena mwĩrĩ mũnini kũmũkĩra inyuothe. Mũgĩkaigua nĩ mwarakara nĩwe nĩ mũkamũhũra makobo. Ngai witũ aratuĩka mũgũteithia. Beni tunaona ndio inakuja. Ndio gatu yuko ya twaya. Adini ha atungatewo. Atungatewo wewe. Wewe haya niguria atungatirwo tondu ana atungati andu aya nĩ maitĩrĩrio maguta nĩ mũrĩ matĩaga nĩ mũrĩ matigaga kũmona ũrĩa mũramonaga ta andũ a kawaida na nĩ mũrĩ maheaga kĩndũ nĩgetha mathiĩ ũtungata harĩa hangĩbatara mangĩenda Ngai amũrathime na mwĩke wega weka wega hau weka wega he mũndũ ũraigua hena ũndũ akiuga twaya Sasa sana kuoyo kana kuoyo. Oka. Oka. Oka wale kitu yao. Au. Akaijuje aya maramũrũ Amagari Mwathani arogoca wĩra ũyũ wa gũtungata rĩmwe nĩ ũtwaranaga na kũhara o kwa ihinda ũngĩgakinya handũ wone ndũrĩ na mbia nĩ ũgatiga gũthĩnja wake wĩra ũyũ mũroka thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũhoyagĩra mũndũ akagĩa ngari nene na wewe wĩna nduthi nĩ ũkanyara Ngai waku nĩ tondũ wa ũgwĩkĩra mũndũ ũngĩ aca ndikamunyarara o ũguo mwanjĩra nĩ mũkũmwĩtĩkia mũthĩrĩ na mũtarĩ na ndikamũcirithie rĩ kũrĩa Ngai atũgereirie kwĩna ruo ithuĩ ndakamũgerie kuo I don't think kana mũndũ ũkiuna dama basi dama ukaulie kitu basi kama ya Mungu kwa mwoni ndio haki Nĩngũmũrora bishop kĩngũmũria kĩũria kĩmwe tu ye mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrĩ kompitaga na atungatĩri arĩa angĩ na iyo bishop na anene arĩa marĩ igũrũ rĩanyu Aca no nĩtũkamenyihagia Thengiũ mũno kĩaga kiugo kĩu. Thank you very much. Kĩũria kĩu kĩngĩ thimũ cianyu ingĩgakua nĩ mũkagũra kwara okay sawa Kĩũria mũgũcokia rĩta rwanda
no mwende kũria ciũria nyingĩ biũ, no kĩũria kĩmwe ingĩenda kũmũria. Tondũ nĩ mwamũrwo na nĩ mũkwamũrwo thaa ici mũtuĩke athĩnjĩri. Andũ aya me haha kũrĩ angĩ mekwenda gũtuĩka ũguo mwaka ũyũ ũngĩ kana o mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Nĩ mũkamahingĩrĩria. Aca tũtikamahingĩrĩria. Nĩ mũkũmahingũrĩra na mũkũmetĩkĩra. Nĩ tũkũmetĩkĩra. Thank you very much. Ĩkĩrai rĩu mũikarĩte hau nĩ kweheria itĩ cianyu. Mweherie itĩ icio, arũgamĩrĩri moe itĩ icio ciehere, tũtikũhũthĩra itĩ rĩngĩ. Andũ acio marũgame. Na microphone icio ciono icokerio aini tu. Mwambĩrĩrie na Benieni. Coke mũnengere Karatu na Joseph. Ndagĩtarĩ, Kabuku. Itĩ icio cio ciehere ciothe. Atungatĩri arĩa marĩ haha nĩ ngwenda o mũndũ arũgame he mũtungatĩri ũmwe aya maramũrwo na inyuĩ mũtikĩre gũturia maru mũndũ harĩa arĩ. Pastor Charles eheria mic na watungatĩri arĩa marĩ haha amũre. The bishops please rũgamai o mũndũ he mũmũrwo ũmwe. Apostle please mũndũ rũgame he mũndũ na acoke anengerwo kĩrĩa gĩa mũndũ ũcio na Mongi Zakayo kugire tũraruta wĩra na roho ũmwe ũrũgame mbere ya mũndũ ũmwe Tungatĩri arĩa mekĩrĩte nguo not the naked ones arĩa matarĩ na nguo matarĩ arĩa matarĩ na nguo matigagĩkuku hau arĩa mena nguo tu nĩo ndĩrenda marute wĩra ũcio na arĩa amũre to mũndũ gũthũkĩire nguo agekĩra mũndũ mwamũre ũrũgame mbere ya mũndũ ũmwe. Ndĩrenda kara TJ kara na inyuĩ andũ a bandi ndiramenya bandi ĩya hello boro hũdiũkanĩrwo kanitha ndiũkanĩrwo gospel ũkatirwo gospel wĩra ũgũkĩte something makai no wawe na makai Oh, ni madami. But my son kesha mtoto ndio something. Hiyo nyimbo mtazame hiyo. Nishokolee kusoma hiyo kama watu wa bado wapenzi nyimbo kama wanaifahamu. Yes, Daniel chapter 5. Daniel chapter 5. Daniel ni mũrango wa ithano mũhari wa 29. Slight confusion here. No, continue reading. Thutha wa ũguo Belshazaru agĩatha andũ ake agĩatha andũ ake agĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau agĩkĩrwo kĩrengeeri gĩa thahabu ngingo naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe kumekĩra irengeeri icio ngingo cia thahabu irengeeri icio ngingo wacha kumekĩra irengeeri icio ũhoro ũcio ũkĩmenyithanio kũndũ guothe nĩ kũmenyeke kũndũ guothe atĩ nĩguo ũtuĩkĩte mwathani nĩo mamũrwo matuĩke atungati wagatatũ ũthamaki-inĩ ũcio warĩa wothe mekũruta ũthamaki ũyũ wa Ngai na rĩrĩ ũtukũ ũhoro ũcio Belishazaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akĩũragwo. Atĩrĩrĩ andũ aitũ ũtukũ wa ũmũthĩ mathĩna marĩa mothe mabĩcaga ministry marokua kĩrĩa gĩothe mũrabĩcaga famĩlĩ-inĩ cianyu kĩrokua o ũtukũ wa ũmũthĩ namo maguta ma Ngai maraikara igũrũ rĩanyu. Thiĩ na mbere kũmekĩra irengeeri icio mũkĩmagemagia mũkĩmekĩra irengeeri icio na inyuĩ bandi andũ rũrũ rũkĩtire na mũine akinyisiaga maji something like that. Kana maũndũ macio mothe mũtikĩende mũhũthĩrie tũthiĩ kwaya ya Kũrinũ twende kwa Wakũrinũ ndio hii kitu ishike.
Na rĩrĩ ndio kwa ndio marugame na iguru mwenyite kwa ya mundu mutikahitanie effort riu dina mbere guthoma na rĩrĩ wĩre haro na mũrũ wanyu kwa kwĩ nawe wĩre haro ni mũrũ wanyu kwa kwĩ nawe hamwe na ariũ ake mwamũrania ciana cia Isiraeli ndio mwamũrania ciana cia Isiraeli kuo nĩguo andungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Abinadabu na Abihu na Eleazaru na Ithamaru ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wanyu kwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia nene nguo nyamũre cia kũmũnenehagia na cia kũmũthakaragia agia na andũ othe arĩa ogĩ nguo ici nĩ cia kũmanenehia na kũmathakaria aya tũkũneneha maneneha ona gũthakara nĩ mathakara na rĩu nguo icio nĩcio marahumbwo tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ ngugana maũndũ arĩa ngũgandũ nawe bisho muthe ukogeza ukituhingurira mandiko magutire maguta na ngoro hia gureho riu ni hende twakinya ihinda roho mutheru wa Ngai endekera gututhamakira kumana rikeno take control now. We are bringing these people to you. We are going to anoint them for the purpose of the ministry. We are going to hand over them to you now. We are going to hand over now them to you for the purpose of serving you, serving the altar, and serving your people and the nation. Father, be with them.